Watho niguo rugamirira maundu thiini wa bururi. Watho niguo koragwo gitua uria tugwika maundu na gacira karia tukugera tukimeka maundu macio. Ndiragiria kuga atia, migunda itu na wikaro witu mothe maramatagwo ni mawatho ma bururi na nikiria tuga ni katiba. Na riu ndako tukiria na wakiri turore watho uria urauga iguru rigi maundu maya. Nitwingire thiini wa ikiraka ria kumenya watho. Bwana kama unonyenda wajogeithie rori Kameme TV nigetha tucoke tuingira hari ndereti tu muthenya wa umuthi. Mwirore ndakugeithia ni ndakena ni guka guku kwa Kameme TV. Nye njitagwo Paul Kamau, andu aria mananagia manjitaga PK Kamau ta njuguna. PK umuthi ndena tuko tukiaria horo rigi ihoto cia mundu kana kia tungiuga rights cia mundu thiini wa kirutira private property kana kindu kia mundu kiumbe kana ni migunda kana ni uikaro maundu macio twaje tore watho wigi kihoto kia mundu kiumbe thiini wa maundu maya kihana atia. Migunda watho wa migunda wi thiini wa katiba itu na muno ni ukukora thiini wa article 65 etikiritie mundu agie na mugunda handu hothe. Uguo ona ngeigwa ni kuragurwo migunda broti maguta kuria Ramu wina rutha rwa guthie kuo no gure mugunda. Migunda ikoragwo mithemba ngurani ni gukorwo ina property gwitwo lease. Lease ni kuga ati uraheo mugunda ucio kwa ihinda rigana ona. Tene ni kwari na uhotekeku wa ona athungu moke guku magure mugunda na njira ya lease makaheo miaka 9 hakuhe 1999 no riu thiini wa article 65 ya katiba ni undu ucio ni weheririo. Riu no korwo na lease ya miaka 99 igaruritwe gatuo miaka 90 handu ha magana igoka 90. Then of mundu kiumbe no auge ni akwenda gukona mugunda utari wa lease. Mugunda utari no wa lease ni ta migunda iria rimagwo na no ukorwo mugunda ona ndukirimagwo wi tauni no mugunda ucio nduri thiini wa urban area ukorwo ina broti. Riu kwina broti ndiraigua cirendio kundu nja ta Mwea naku ugakora broti iyo ni broti no ti ya lease ni ya kindu gitagwo lease freehold ati mugunda ucio no wike naguo uri ukwenda. Hena ngurani ya lease na freehold. Leasehold wina wikirwo mikana gwiciria mikana ni ngogimirwa thiini wa tabarire ingi. Umuthi rira tuko tukirora kwigwatira kana ni mwena wa lease kana ni muthenya wa freehold kana ona bata ungi wothe wa migunda mundu angetha gukora akigwatira migunda eno ni undu wa uhuthiri wa mundu kiumbe mitaratara ni iriku. No korwo ukienda kwigwatira mugunda na njira ya kugura undu wa mbere wagirirwo kuhuthira wakiri. Kaingi ni wega kuhuthira wakiri nigetha ndukahenio ni turia nime. No woe wakiri umwire ni ndona mugunda handu hana agwikire search na search iria njega muno ni nyamu itagwo green card. Green card ni onanagia haria mugunda waimire kuma kihumo gia kuhingurwo taitu iyo uria ugaitwo na uria ucenjanitie nginya hau ukinyite. Wakiri agika uguo ekaga undu witagwo due diligence gutigirira ati wendo na heni ona mugunda withitwo-ini ria mundu uri urakwenderia na mugunda ucio nduri na roni no korwo wina roni we wi mwire na mugunda ucio ugakorwo nduri na cira tondu no korwo hena cira ugiritie mugunda ucio wendio ni gukorwo wi thiini wa green card iyo. Warikia kwirwo mugunda ucio ni mwega mukandikanira agreement na mwendia. Mwandikanira agreement ni yugaga ni ngurihwo mbeca cigana ona mbere ya taito yuke thiini wa ritwa ria muguri. Mbeca icio ri kaingi ikoragwo 10%. Uguo korwo mugunda ni wa milioni 1 ukwamba 100,000. Then hakuhena undu witagwo completion period. Completion period ni kuga atiri ntwandikanira agreement umuthi yetagwo ngirimiti umuthi ya thutha wa mieri 3 niguo tukarikia ukorikitie na maundu mathirire ko 900 maya matigara thiini wa kahinda kau twarikanira ukorwo urikitie na kemwendi akorwo akakugarurire taito igoka ritwa-ini riaku thiini wa period iyo ni completion period.
then nĩ hakoragwo hena ũndũ thĩinĩ wa agreement nĩ yagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ gũtuĩke ndũnahota kũrĩha rĩ, kũngĩthiĩ atĩa. No kwage gũtuĩka, no gũtuĩke ũhoro ũcio ndũnakinyanĩra tondũ we nĩ waremwo nĩ kũrĩha, na no ũkorwo ndũnakinyanĩra tondũ mwendia nĩ arega gũkwenderia, kana nĩ wathiĩ wakora mwendia harĩ ũndũ kĩihũ arakumbĩkĩria, hena kaũndũ kararĩ ho na ndwakonete. Nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo default clause. Rĩu hau rĩ nĩ gũtuĩkaga we nĩ ũgũcokerio mbeca ciaku, itiagĩrĩirwo kũrĩa iria 10%, wagĩrĩirwo gũcokerio. Angĩkorwo we ndũrĩ na mahĩtia wagĩrĩirwo gũcokerio mbeca ciaku ciothe. No rĩu agreement nĩ yagĩrĩirwo ningĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria tondũ ti mbeca wamũhete aige ahũthĩre agũcokerie rĩ, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo liquidated damages, kuga atĩ ũgũcokerio ngiri ciaku igana rĩmwe, tuge na rĩngĩ ngiri ingĩ 20 kana 30 nĩ ũndũ wa mbeca ici ndakorirwo ngĩmũnengera. Rĩu ũgacokerio ici kanyamũ kaibaibu kidogo. Angĩkorwo we nĩwe mũhĩtia, no wagĩrĩirwo gũcokerio mbeca ciaku, gũtirĩ mbeca ciagĩrĩirwo kũrĩra, no nĩ igũtinio mbeca ici iria iretwo liquidated damages. Okorwo okorwo mwaiguithanĩrie ngiri 20, arenge ngiri 20 icio agũcokerie 8. Haya, wakiri PK ngakenda kũria thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ndakorwo ngĩgũra, hena mũthemba wa mũgũnda njagĩrĩirwo kũhũthĩra na njĩra itemetwo nĩ watho, na ĩngĩ kũndũ kũmwe ngagĩrĩirwo ngerwo haha ndingĩka ũguo, na nĩ harĩ mũgũnda ingĩrwo kĩrĩa gĩothe ingĩenda gwĩka naguo. Mĩgũnda ya freehold no wĩke ũrĩa wothe ũrenda, ona no ũthikane kuo, no ũthikane kuo. No rĩu hena caveat haha, na caveat nĩ kuga hena kaũndũ kangĩagĩrĩirwo karorwo. Angĩkorwo mũgũnda waku wĩ thĩinĩ wa urban area, kũndũ kũrĩhagĩrwo rates, nĩkuo rĩu okorwo nĩ ũrĩhaga rates, hau nĩyo njĩra hũthũ mũthikĩrĩria ũngĩnyita. Angĩkorwo nĩ ũrĩhaga rates, mũgũnda ũcio wĩ thĩinĩ wa urban area, ndũgwĩciria ndũngĩthikana kũu. Ti ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ, ndũngĩthikana kũu, tondũ thirikari no ĩcoke ĩgarũre thutha wa kahinda yuge makwenda gũcokerio mũgũnda, kana nĩkĩ atũma twage gũthikana hau. Ndũgũcokerio mũgũnda, no rĩu nĩ ũndũ wa gũcontrol maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa area ya taũni. Ona ndũngĩthika ngui kũu. Rĩu mũgũnda ũcio wĩ thĩinĩ wa taũni rĩ, hena bylaw cia taũni cia kanjũ iria ciugaga nĩgetha gũkorwo kwĩna order. Tondũ rĩu mũngĩkĩihũria tũburi, nĩ wamenya thĩinĩ wa taũni nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo urban planning. Hena wa maũndũ ma taũni, na hena watho wĩtagwo the Urban Planning Act. Rĩu nĩyo control maũndũ marĩa mekagwo taũni. Ũguo rĩu ũngĩtuĩka ta rĩu broti ĩmwe nĩ yaihũrio tũburi twa andũ 10, gũgĩgacoka gũtuĩke nĩ kũrenda gwakwo hau, nĩ gũgakorwo na thĩna. No rĩu angĩkorwo nĩ broti ya leasehold, ĩyo nĩyo rĩu ĩtekagwo maũndũ ta macio mothe, no wĩkire ũndũ o wothe ũrũmĩrĩire approval cia kanjũ. Wakiri no akorwo kiuga atĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩhagĩrwo rates, nayo nĩyo mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya kwĩ maũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo agĩka hau. Kwĩ mĩgũnda ĩtakorwo ĩkĩrĩhĩrwo rates, tondũ ndĩreciria rates nĩ magoti. Aca, nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩtarĩhagĩrwo rates. He magoti ma mĩthemba ĩrĩ, rates na rent. Mũgũnda wa freehold ndũrĩhagĩrwo kĩndũ ona kĩ. Freehold proper ĩrĩa ĩ nja ya taũni, mĩgũnda ya kũrĩ icagi-inĩ, icagi-inĩ warĩkia kũheo taitũ, rĩu kĩrĩa ũrĩrĩhagĩra no kũrĩhĩra maaĩ akorwo nĩ ũingĩrĩtie kũu, kana ona gũkĩrĩhĩra maũndũ marĩa makwĩgiĩ macio, no ũtirĩ kĩndũ ũkarĩha orĩ. No angĩkorwo nĩ freehold thĩinĩ wa taũni kana leasehold, na nĩ ũrĩhagĩra rates, no ũrĩhĩre maũndũ merĩ. Leasehold nĩ ĩrĩhagĩrwo rates na rent. No ĩgweretwo lease. Lease nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkomborithio ũkomborithĩtio mũgũnda nĩ thirikari gwa kahinda. Ndĩna ma tũkorwo tũkĩrikĩra hau wakiri, ngwenda gũthiĩ na makinya ũguo. Ndĩrenda gũkũmenya harĩ ũhũthĩri ũyũ, mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa icagi-inĩ, na nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩa mũico mũthenya ũmũthĩ, kũrĩ hĩndĩ yũkaga taũni ĩgakũra ĩkaingĩra kũrĩa, mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya freehold ĩgatuĩka ya leasehold. Nĩguo gũthiaga, no ũrĩa gũthiaga rĩu ti atĩ nĩ ũgũtuĩka nĩ ũgacenjio ũtuĩke leasehold. Ũrĩa gũtuĩkaga nĩ atĩ taũni yakũra, ũtigagwo we ũrĩ ona leasehold, no ũkambĩrĩria kũrĩha rates. Rates nĩ mbeca cia gũteithia kanjũ
tondu we ni urahuthira service cia kanju kundu kuu ni uraheo mai kundu kuu ni uraheo maundu maingi ni kanju uguo ni ukubatara gukorwo ukirihira maundu service icio cia kanju riu broti yaku igatuika ni yatuika ya kurihirwo rates no itari ya kuriha koguo ihoya ria mundu iharia ni town ndagakore mukinyire ni wega kure gukura ni kwega haya mwirori kigo kia mwisho kiumia giki na turacemania kiumia kingi uri ingi thini wa direct ino ya menya watho mwiroreri ni ngwenda gukwira town ya kura ukuranie nayo ndukarakare ati tondu ni oka hari uri no ukigura mugunda nguguthaitha ni wega kuhuthira ndirakwira uhuthire wakiri tondu ndi wakiri no ni wega kuhuthira wakiri tondu nio mohigeire maundu macio nigetha ndukahenio ni turia nime mwirori wa Kameme TV ndukenye mitambo muthenya wa umuthi tuko tugithoma uria tungithondeka kana mukangi tuteithia kunyitirira mishumaa itu no uririkana ihinda ria tene kanyitira ni kari na kanyiti gako ugubatara iciko cia plastic glue golden spray candle magathi na cotton tiniriria cotton yaku githiururi soka woe iciko ciaku na utinie micuri yacio warikia uguo banga iciko ciaku ngathĩti-inĩ ucoke ucihuhĩrĩrie golden spray garura wega uyone ati iciko ciothe ni ciahuhĩrĩrio na ciahuhĩrĩrio mĩena yerĩ oya gĩkotoni gĩaku na wanjie gũcibanga haha ũkĩnyitithanagia na glue nyitithia wega tarĩ ihũa ũrathondeka warĩkia handa mũcumaa waku hau gatagatĩ thiĩ na mbere kunyitithia iciko icio nginya wone atĩ nĩ ciahumbĩra mũcumaa waku na rĩu ta wĩrorere wone twĩna kanyiti gaitũ kega na gathaka kuma hari riboti ya mwambĩrĩrio ya tabarĩra ĩno o nginyagia kũingĩra mũciĩ wa Naikuru twakorwo tukĩaria na Real Care andũ aya nĩ agũtwĩra atĩ mĩgũnda nĩ ikorwo ĩkĩgitĩrwo wega ĩno nĩ ikorwo na ũma nĩ ikorwo na ũtheru ona ningĩ ikerekaria kũmenya watho macio mothe tũgakinyanĩria tabarĩra ya ng'ũndũ na ikorwo na njĩra njihũrĩrĩru nawe mwĩroreri wa Kameme TV angĩkorwo nĩ ũkwenda ũtukinyĩrie ũndũ nĩ ũĩ wĩna njĩra iria ũgĩkorwo ũgĩtwĩra niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ngakiuga nginya kiumia gĩũkĩte ithaa o ta rĩrĩ mũciĩ o ũyũ tũcemanie na nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya ng'ũndũ na wĩikaro witũ wothe tũroragĩra haha